Bishop John Githiri arikoragwo nawe thĩinĩ wa Mahoya ma Hwai-ni. Ndamunyita ugeni muno ngai amurathime muno nijo ni mwatinda na thayo mwatinda na hinya wa ngai ucio muriganitie hau tondu ite ni ikihurirwo na ni muikarire thi mwira ndugetigire nikio kwina Petro ndoimirwo thutha ringi ni ndai muno uguo ri ni ugukurana ngai ni atuhera wa gukurana migambo mone ngai akihoria miaki ngai akurathime muno na wi muohore uga amen ni oro muthenya Jumatatu nginya wa gatano thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Musiarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma nikio kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wina hinya wa Ngai na wina thayo wa Ngai. Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega. Weekend yaku irahanaga atia na iratari atia? Ni umenyereirwo ni Ngai uri uturaga muoyo. Ni nimenyereirwo ni Ngai na ngaheo hinya wa Ngai na ugoci wa Ngai ukonekana iguru ria maundu mothe na ndatinda na thayo na weekend ni koretwo wi njega na no tuonete thayo wa Ngai iguru ria maundu mothe
Ngai akurathime muno na we karibu sana Mahoya-ini ma Hwai-ni. We karibu sana wewe mwena-ini wa fan page, wewe mwena-ini wa YouTube, we uri bururi-ini wa nanja na we uri bururi-ini wa Kenya. Ngai witu akurathime muno muno na gwike maundu mega ma utugi na thayo wa Ngai witu ukorwo ri hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa kwambiriria kiumia giki na ni njui Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ na Ngai ni egukorwo ari na uria atuhaririirie tondu ni njui ndagomithanagia nyumba ya Jakubu oro uguo tuhu. Ni ngwenda o hari uri mwena uria uri kana we Facebook-ini kana we YouTube-ini tondu ni kwambiriria turambiriria muthenya witikire tugwe maru-ini ithuothe twire Ngai ni thengiu ni tondu wa gutwihokera wiki ingi na twihokeire wiki ingi ni wega ni tondu ni njui ni tugutoria twi thiini wa Mwathani, ni njui ni tugutoria twi thiini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njui uhotani wa Ngai uri iguru ritu. Ni ihinda ria twikirirwo rwimbo nigetha haria mundu ari tuhoe Ngai twire Ngai ni agiriire na turie rutha Ngai etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ na etikire gutwarana hamwe na ithuĩ wiki ino na etikire kugerera roho-ini wake mutheru aturute na tuthomithie maundu maria arenda kiumia giki na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Uguo twahe rwimbo ruru thutha rwimbo ruru Jakubu ngombo ya Ngai o mundu akorwo athaithanite muno ahoete Ngai muno, mundu wi gwake nyumba, mundu wi wira-ini, mundu wi ngari-ini, o hari uri witikire kwinyihiria Ngai ni tondu kiumia giki ni kiumia kiega na ni kiumia kina Ngai munene, ni kiumia kina Ngai muingi tondu gukorwo wi muoyo na gukorwo ndi muoyo ni kiumia kia Ngai. Thutha rwimbo ruru ithuothe tuingire mahoya-ini twire Ngai ni thengiu na etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ kiumia giki thiini wa ritwa ria Jesu.
Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũthingu Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ waku ũtũrĩte wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, we ũtũrĩte Ngai kĩgongona kĩa ma ũhotanĩte mbara cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩako rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa mũthenya wa Jumatatũ. Twĩrirĩirie gũtwarana nawe, nĩ twĩrirĩirie kuona hinya waku. Ndahoya thayũ na gĩkeno gĩaku kĩrĩa kiumaga harĩ we mũthamaki wa thamaki. Ndahoya ũtorania waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa tũikarĩte tũrĩ ohe, gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa tũikarĩte tũkĩnyarithĩkaga, no nĩ ihinda rĩa kuohorwo nĩgetha andũ aya marie mũgambo waku. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo nĩgetha tuohorwo twarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ona handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa marĩ ũthũ na kiugo gĩaku, arĩa manyararaga kiugo gĩaku na makĩmenaga mũthamaki wa thamaki, matingĩtuona na matingĩtũkinyĩra ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao wabici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia arĩa makwendete na matakũnyũrũragia, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Facebook. Ithuĩ tũtigũkũnyũrũria na tũtigũgũkararia, ona tũtiĩgiana nawe tondũ nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, torĩ ũtũraga muoyo, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ririkana athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, bũrũri Ngai kĩgongona kĩa mo tũhete no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda na Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya mwathani, ũreke njarĩrie kanitha waku ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũbangĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha mwathani ihinda rĩrĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra na gũkorwo ngĩaria kiugo gĩaku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma o gwĩtĩkĩrĩka ngwĩnyihĩirie mũno. Rĩera rĩrĩ nĩ ndarĩatha rĩkinyie ndũmĩrĩri yaku o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya tu o ũhe gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa thamaki. Ndahoya tu o bĩba ya kuma na kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe ũmĩrekagĩrĩria. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na kũnjĩhokera, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ni. Ũgetĩkĩria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũkametĩkĩria ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwai-ni. Nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra na ũkamehokera maũndũ manene marĩa moimaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona kũmahe hinya wa kũhota gũthikĩrĩria mũgambo waku, ona kũmahe hinya wa kũhota kũingĩra Facebook-inĩ, ona kũmahe hinya wa kũhota kũingĩra YouTube-inĩ, gũkirĩrĩria ithaa rĩmwe na nuthu nĩ ũtugi waku. Ũyũ nĩ ũtugi mũnene mwathani. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Arĩa marĩ thĩna-inĩ nĩ mekuma thĩna-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mahinyarĩte nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu witũ. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku mwathani, tũgĩkwĩra mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkwenda ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano no tũkwenda ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ona mũthenya wa Sunday no tũkwenda ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtungata ũyũ wothe ndawĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe ũrekereirie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũneanĩte moko-inĩ maitũ ta thĩnjĩri Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, nĩwe tũgũtũra twĩnyihĩirie na tugĩte wĩ mũhotani ũtũũro-inĩ witũ, tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũrũĩrĩire kũndũ tũrĩ na kũndũ tũtarĩ, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega Ngai, twĩna ũndũ tũngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ waguo, gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa tũririkane no twĩke maũndũ mega. Ngai wakwa mwathani wakwa tũhotanĩre tu no tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, wĩgocithie kiumia-inĩ gĩkĩ, wĩonanie andũ-inĩ ayaku aya tũrĩ hamwe nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kahinda kaingĩ na kaingĩ nĩ twanakorwo tũkĩũria kana nĩ kwĩyarĩria twĩyaragĩria kana nĩ andũ tũheaga ũhoro. Ngai wakwa mwathani wakwa no wana confirm na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ woigire matũ ma andũ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte nĩo ũkwendithia kũigua ũhoro ũyũ, nĩwe ũkũmathura na nĩwe ũkwendithia maigua ũhoro ũyũ na maũmenye na maũtaũkwo. Karũru kanini nĩko konekanĩte wĩra-inĩ ũyũ mwathani, na rĩu we nĩwe ũkũruta wĩra nako, ruta wĩra na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia. We nĩwe ũtoranĩtie mbara ona ũgatũrania gĩkuũ na kwa ngoma, ũratorithia athamaki a thĩ na ũratoria ũũgĩ wothe wa mũhuro wa riũa, ũrĩa wanakorwo na andũ, ũrĩa wanakorwo na Farisai na andĩki marũa, ũrĩa wanakorwo na Sadukai, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ waũtoririe ona mecirĩtie ciũria ciao citicokeka nĩ tondũ wa ũũgĩ wao wa mabuku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wacicokagia tongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, mũrutani wa arutani, mwene ũũgĩ, nĩ twakwambararia mũno na twakũnenehia mũno. Nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega ithuĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuĩ othe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Wow.
Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda kũingĩra hanini nyone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire mwena-inĩ wa fan page, na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na ngorwo ngĩkĩmwĩra karibu, na inyuĩ mũkĩnjĩra karibu, mũkĩnjĩra ũrĩa weekend ĩrakĩhanaga na ũrĩa ĩragĩtariĩ, na tũkĩmenya atĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa fan page Mahoya na Bishop John Githiri, na nĩ wega we ũtaraikĩte page ĩno ũkamĩraika ũgashare na arata, nĩ wĩtĩkĩrĩtio, tondũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tũkũhunjagia maũndũ marĩa moru na thimũ ici citũ, rekei tũkahunjagia nginya maũndũ marĩa mega, na ũgagĩta andũ ũgatũma link icio harĩa Ngai agũgũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩu twĩ mwena-inĩ wa fan page twĩna mũndũ ũgwĩtwo Naisop Mũciri, kayathiĩ kũ kana twambĩrĩrie atĩa? Nĩ kũĩka atĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji, Ngai witũ akũrathime mũno mwĩna Njoki, amen. Ese Wainaina nĩguo Ngai akũrathime. Teslecha nĩ ndakuona, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Virginia wa Manji nĩ ndakuona, Margaret Ng'ang'i nĩ ndakuona, Nancy Kung'o. Praise God Bishop and online church, karibuni sana. I thank God for this day waiting, amen. Ngai arogocwo mũno na nenehe mũno. Winfred Kega nĩ ndakuona, Keti Wanji nĩ ndakuona, Pelis Kariuki nĩ ndakuona, Teresa Jacob nĩ ndakuona, Miriam Njuguna nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno. John Watabuk nĩ ndakuona, Siru Kamau nĩ ndakuona, ikũrũka hau kĩanda, Siru Kamau nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Lucy Muthama nĩ ndakuona, Nancy Kung'o, Flora Mwaũra, amen. Ngai amũrathime mũno. Rosemary Wathithi nĩ ndakuona, na JP Gracious Gift nĩ ndakuona, Pato Njoge nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Tũikũrũke hau kĩanda twĩna mũndũ gwĩtwo Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona, amen amen. Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonya nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime mũno. Virginia wa Manji, Peris Kariuki, Margaret Ng'ang'i nĩ gwĩcokera Charity nĩ ndakuona, Rama Ama nĩ ndakuona, Siko Njoroge, Josi Karanja nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime mũno. Please Kamuthoni nĩ ndakuona, Elimanur, Ngai akũrathime mũno. Roiga good evening Bishop and Theophilus online church this evening, amen. Ngai akũrathime mũno na twĩ hamwe mũno. Good evening to you. Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie Eunice Njeri. Roiga nĩ ndamũgeithia ikaikũrũka hanini nĩgetha athomeke. Nĩ ndamũgeithia mũno na wendo wa Mwathani, nĩ twageithĩka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tuonete hinya no nene wa Ngai. Tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha naguo tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire, na nĩgetha tũcithome na tũhutie ciganona, na wona twahutia ciganona nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri itũ ya kiumia gĩkĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo twĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube ũrĩa tarataũkwo tũmana-inĩ wa YouTube, na nĩgetha tũthome na kuo ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire. Kesia Nyambura, praise God Bishop and Theophilus members. I thank God for his sufficient grace and mercies. Nimeshinda vyema, waiting patiently to hear the voice of God. Tuned, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Josephine Wanjoya, Ngai witũ Mwathani arogocwo. Bishop na andũ a Ngai witũ Theophilus family nĩ honokete ũmũthĩ, ndokĩrio wega na thayũ wa Ngai witũ, amen amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mary Nelson, praise God Bishop and Theophilus TV, I am fine, God has been with me, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mary Terry, good evening Bishop and Theophilus online family, ready for the word of God, tuned Saudi Arabia, amen. Ngai akũrathime mũno ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Saudi Arabia. Jane Macharia nĩ ndakuona ũkiuga hallelujah hallelujah, amen. Ngai akũrathime. Kesia Karanja, Ngai akũrathime nĩ ndakuona ũkiuga hallelujah. Dorcas Gitu nĩ ndakuona, praise God online church, ndĩ mwega na thayũ wa Mwathani. Mary Terry nĩ ndakuona ũkiuga hallelujah. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Margaret Kirwesh nĩ ndakuona ũkiuga amen amen. Ngai akũrathime mũno na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Selina Kanume ũkoiga when God arises we become victorious, Psalms 68, amen amen. Selina Kanume, na nĩ wega nĩ tondũ wa maandĩko macio. Mr. Benson nĩ kũhumbũrĩria maandĩko macio me thĩinĩ wa Psalms
68. Milka Gitau, praise the name of the living God. Thank you for leading my steps, Lord Jesus, and hiding me under your wings. Amen. Milka Gitau, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mwarĩ wa mũthamaki Mwathani Akumio, Bishop na Theophilus nĩciamba kũra hanini Mwathani Akumio na Theophilus family ndĩmũrathime na ngamenyererwo nĩ Ngai witũ. Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa mũthamaki. Mary Veronica, God thank you for everything. Thank you for another evening. God minister to us. Welcome. Ngai akũrathime mũno. Esther Karaja, praise the Lord Bishop and the Theophilus Church online family. Ngai akũrathime mũno Esther Karaja na gwĩke maũndũ mega. Mary Veronica, ndakuona God's favor in your servant. Amen. Ngai arogocwo mũno. Susan Saklam ukoiga amen. Mr. John Monio ukoiga wĩ tuned. Geithiria family yaku mũno, geithiria mamu mũno, no mwĩre Ngai no amwendete. Miriam Ujeroge nĩguo mũrungu, Ngai arogocwo mũno na Ngai agwĩke wega mũno. Susi Su, sauti kũratuĩka thauti ĩthĩ nĩ yakwa kana hihi nĩ mwena wa Susi Su kana nĩ mwena witũ gwĩ sawa? Nĩ wega tũkĩrore, Ngai witũ arogocwo mũno. Margaret Wangari, yes Jesus, take control on our lives as we wait to hear the word of God in Jesus mighty name. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ wega nĩ kũheo matũ ma kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Nĩ ona kwendithio we njokira habu gũkorwo ikarĩte hau ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama ũtekũhanga ũkindĩrĩtie nĩ Ngai gũkindĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Hana wa mbũi nĩguo Ngai mũnene mwene hinya wothe. Amen. Military, amen, amen. Jin Masaria, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Ici nĩ cia gwĩcokera. Ndona mũndũ gwĩtwo Dorcas Gitau, ndona Wanjikũ Ng'ang'a, Monica Gatuata nĩndakuona, Eric Maina, Samuel Gitau, Anisia Njerũ, Ngai amũrathime mũno. Mĩrĩ wa Rũĩ, Masesiko, Lydia Duta, Tabitabi, Joki Rahab, Milka Gitau nĩndakuona, Ngai amũrathime mũno. Margaret Wairimu nĩndakuona, Benedita Ndegwa nĩndakuona, Fifa C Blessed nĩndakuona, Ngai amũrathime mũno. Teresa Wambui nĩndakuona, Ngai akũrathime. Teresa Musume ukoiga amen. Ani Wanjirũ, amen. Teresa Njogona nĩndakuona, Lucy Wangari nĩndakuona, Emma Mathenge, Ngai amũrathime. Claire Jane, kũmenyererwo na kũgitĩrwo nĩ Jehova ũmũthĩ rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tuned from Githunguri, amen. Claire Jane aritũra rĩa Githunguri na nĩ wega kwĩka nĩ Githunguri kĩrĩa gitũ kĩa Wairera kana nĩ Githunguri kĩa Murang'a. Ngai witũ akũrathime mũno. Margaret Wangari ũkoiga amen, amen. Stanley Monye nĩndakuona, Anisia Njerũ, Margaret Wangari, Joki Rahab, Eduthu nĩndakuona, Hana Mwĩhaki nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno. Tũkwamba gũkinya hau Hana Mwĩhaki nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ arĩ na mũbango mwega, na Ngai witũ nĩ arĩ na hinya ũrĩa ekũrekereria kĩgongona-inĩ gĩake. Matũ-inĩ maku nĩ ngwenda maigue na mathĩkĩre mũgambo wa Ngai, na matũ-inĩ maku nĩ ngwenda maigue na mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Gũkorwo wĩ hau nĩ tondũ wa Mwathani, gũkorwo wĩ hau nĩ tondũ wa Jesu witũ, na nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩ tondũ wa Ngai. Ti hinya wakwa ona ti ũũgĩ ona ti kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, no nĩ hinya no nene no ũtugi wa Ngai. Gũkorwo ũikarĩte thĩ na bamĩrĩ yaku Hwai-ni, mahoya-inĩ ma Hwai-ni, ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, tũkĩhoya hamwe nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na mathĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa mohetwo, nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na ruo, nĩ tondũ wa andũ arĩa marahonoka. Gũkorwo wĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ wa itherũ, na nĩ ũndũ wĩhokeirwo nĩ Ngai kuma haraihu mũno. Ũguo ona kwehererio roho wa ũgũta, tondũ rĩngĩ nĩ marekagĩrĩrio roho wa ũgũta nĩ caitani na makarekererio kĩmũrimũ gĩa kũigua ũguo. Atĩ niĩ njiguire ũguo nyuma hau nginyire tene, no ndinahota kũingĩra YouTube-inĩ, ndinahota kũingĩra Facebook-inĩ, ndinahota kũingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma Hwai-ni. Ũkamenya caitani arũaga na ithuĩ ona njĩra ya rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra. Ũguo gũkorwo wĩho nĩ Ngai, gũkorwo ũmenyereirwo nĩ Ngai,
gukorwo wina thayo ni Ngai na gukorwo wina hinya ni Ngai witu. Kiumia kiu nikirikitie guthira na ritukambiriria kiumia kingi kiria roho wa Ngai witu aratuthagathagira maundu mega maria arenda tuigue na tumenye na ni maundu mahuthu muno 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 muturire-ini witu. Na Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egukurekereria roho wake mutheru, tondu roho wa ugi ni kuheana uheanagwo, ni kurekererio rekagiririo na ukureke Ngai angikwihokera roho wa ugi ni tondu wa kiugo giake, ni tondu wa biacara iria urutaga, ni tondu wa wira uria kuria wandikitwo. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwihokeku maundu-ini mothe na Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Ni ndona hena rwimbo rwa bururi rwa gukungwira uhotani. Amen. Ngai arwarahoka ahurunje thu ciake aria mamuthuire maromurira. Amen. Ni rwimbo rwega no thauti anga tutari nayo, korwo na thauti ni ingiaruina na ni bataraga kuheo thauti nyinyi, wakimenya ruo no uhurire thimu unjire to thauti no ihote kwandikika woro-ini hihi njenga. Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ni ndimwendete muno muno ni tondu wa Mwathani na ni ndimwendete muno ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai, na ngamwenda muno ni tondu wa kuhewo wendo ucio ni Ngai. Ndingienda ukiona uru na ndingiona ukiona thina, na ndingienda ukigerera ruo-ini na ndingienda ukigerera thina-ini. Ndingienda ona ugithie na barabara ukahingwo, ndingienda ona ugithie na barabara irima ri haria na wina maitho na haho nyita muno wina maitho no ni uragwa irima riu. Ndingienda hakinyirira handu ta hau, tondu Saitani ni iyaga andu maitho na akaiya andu maiyo hanini, ugakoraga handu tekubatie uingire ni waingira, thina tekubatie ukore wi thiini waguo ni wekora wi thiini waguo. No Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na ni njui ndi thiini wa ibuku ria Johana 5 nirio nikio kiugo kiria tugukorwo gigitutongoria kiumia-ini giki ni kiugo kihuthu muno. Ni njui ni mugithomete muno, no ndenda tuthikiririe kuma kuri ithe wa muoyo, tuthikiririe kuma kuri roho mutheru wa Ngai, tondu hihi uria ndikiwi wetiguo kiwi. Na ni John the Gospel, ni Johana injiri, uguo ni Johana 5 na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega na Ngai witu ni egutuhonokia. Turenda kwaria uhoro wa kionje giki giatuire kihingo-ini kia ng'ondu na kiohetwo ni gukuhighlightira ndirakuhighlightira kiohetwo ni Saitani miaka 38. Uguo unyinyi wa mundu uyu wothe ri ni waitangitwo ni Saitani, ni waitangitwo na njira ya wonje, ni waitangitwo na njira ya kwaga uteithio kuma moko-ini ma malaika, ya kwaga uteithio kuma moko-ini ma andu, ya kwaga uteithio kuma kuri andu aria mari na uhoti. Na tondu kionje giki ni giagiturite handu hau muno na ni giaikarite hau muno, ni kihamenyerete, ni kuri andu makoragwo na thina makamenyera thina. Tutikumenyera thina ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndumiriri itu ni ati tutikumenyera thina ithui, ni kwandikwo guo, tutikumenyera thina ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutikumenyera thina, uguo ni tukuma thina-ini. Tutikumenyera meiya na tutikumenyera mawaganu ithui o miaka-ini iria turi nayo. Tutiemenyera thina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ndi Bishop John Githiri ndikumenyera thina, mucii wakwa ndukumenyera thina, ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel wa Ngai ndekumenyera thina, aria twi nao turaruta wira nao matikumenyera thina na ni mekuma lebo-ini iria mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mari haha woro-ini mwena-ini wa fan page, mwena-ini wa kindu gigwitwo YouTube, mutikumenyera thina inyui na rurimi rwanyu Ngai ni ekurugarura rwario ndungi rutige kuheana o kiria kia mathina. Ithui tutikumenyera thina miaka-ini iria winayo mirigitagia
tiga kumenyera thina miaka-ini ria winayo Josephine Wanjoya tiga kumenyera thina Esther Karaja miaka ria winayo tiga kumenyera thina George Kiarie miaka ria winayo tiga kumenyera thina tondu thina ungi ukoragwo urehetwo ni shaitani na mahinda maria Ngai araragia uhoro uyu kana akaruta uhoro na njira nditu muno ndironiria andu a Ngai ni uhore no ni ndu wa kumenyera thina makahana ta matari uhore na tareke hutire mundu ta George Kiarie kwa kuria ciaritwo gicagiri na tintin tondu ndakionire ona makwa mandigite muno we ti andu makindigite na miaka mingi ni twathiaga ciugo-ini na ni njoyo na hihi ona mirigitagia ni ku understand undu ucio na ari angi na Josephine Wanjoya na ari othe twina ni mu ku understand undu ucio riria twathiaga kiugo-ini kia ng'ombe ni twathia tugakora ma ng'ombe thiini wa kioro-ini kiu kia ng'ombe ni kwari nyamu cietagwo nding'oing'o na nding'o ndio yetagwo atia na githungu nding'oing'o yetagwo atia na githungu bito nio bito igana wire twari hana atia na ni kwari nding'oing'o iruhia na ni kuri ngijiru ndika ni kwa seje ndingirigaca nicio kire kurehe maundu maingi ndika ni kuri nding'oing'o cia white ni kuri ciothe anga ni njiru onayo yaruhia niyo yahanaga tengi korwo ya red hanini ni akoragwo ina karendi waini ugu ndi kuria yakarutite karangi gathaka muno na Ngai witu atuteithie muno na tweke maundu mega na George Kiarie kwi hindi ohagirira nding'oing'o yo karurigi amioherera karurigi akamiikia iguru ikomboka agacoka kamicokia thi tondu niwe wina control da huthuro cio tondu nderakara ona Josephine Wanjoya ni njui no wekaga uguo na mirigitagia ni njui mutingira karangi huthuro ni getha ndoya Ngai manyite ikohererwo karurigi yohererwo karurigi ria hana kanyamu keho gathakaga na ciana getagwo flying kite ikohererio ikagamba ti ikabata iguru nding'oing'o yo no tondu njikarite yo haha ndiri ni ndirame control na karurigi tukamicokia thi na wira ucio ni njui ni mwarutaga na ni njui ni mwana ekora muri wira-ini ucio ni ndona Jennifer Gikonyo akiuga bito kuna brown na black niguo turoiga Ngai akurathime muno na gwike wega na bito niyo ni spelling yayo niyo okay ni njega Ngai arokigocwo muno nding'oing'o yakoragwo yohetwo na karurigi ikambata iguru igaterera ona ikiambata no wicirie guthie kundu kuraihu muno ni thauti tondu thauti irutaga no riri ira controlirwo haha na machini igacokio thi saitani ni ohetio turo witu na karurigi na riri twatua kwa batari saitani agatucokia thi ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogocwo muno tutikumenyera thina ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni ihinda ria kuohorwo na wohorwo na witikie hamwe nani ati tutikumenyera thina ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tutikuohwo karurigi takau tuohaga nyamu icio nding'oing'o icio na ngũcio ni waririkana riu ni wacoka gicagi-ini na ni waririkana hindi iyo ibanja cia kirene ne cia kurithia riu migunda ni yakirwo muno hindi iyo wohagiriria nding'oing'o iyo ukareka ya bate na kwari andu ru kimwana kiohaga nyingi twathoma na kio getagwo Simon kiohagiriria ta ithano uguo ndi kuria giacirutaga cigaikara uguo cigathigambite twa agacoka gacicokia thi ciothe ni ndahota gona ni kuoha twiri guoko guku na guoko guku na tugakena muno wari wana wa hindi iyo no ihinda riri undu ucio roho wa Ngai ni arenda guturuta naguo tondu namo maisha maitu ri saitani ni amoete na akamekira moko-ini make uguo twatua kwa batari twatua gukinya handu heho ri tugacokio thi mwathani arogocwo bwana asifiwe ugacokaniriria indo ukagura kaploti ukenja mutaro nigetha wake kaploti kau nyumba yakinya haria rento ri ukanyitwo ni mihang'o ya kwendia ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukanyitwo ni mihang'o ya kwendia ukanyitwo ni mihang'o ya ona gukagia nundu wa gutuma ate ploti ru no nginya yendi na ndimenyaga niki gitumaga ringi na ringi na hau ni mukundaurira ri tondu muri atumia ri na muri airitu ri na no turi na single mother ri no turi na atumia ndigwa ri niki gitumaga ringi kuonekane atiriri
ati thina ngigia ri indo cia muiritu ucio no cio ingĩendio, indo cia single mother no cio ingĩendio ni brothers ciaku ithingania tari na kamuploti aragurire kamuru kaploti kau no kendio gatware mami thibitari ndikana ni mwikorete thina-ini ucio na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na ni njui ni tugutaukwo na ni tukunyita ni tondu ni urutani uria tugukorwo naguo thiini wa kiumia-ini giki utungata-ini wa mahoya ma Hwai-ni na tuguthoma hamwe nawe ni njokerie ndumiriri hanini mwena-ini wa kindu gigwitwo YouTube nigetha tutorane hamwe na ndoa ya Ngai na ni njui ni mura understand na ni mwanyita uria ndiroiga ni njui andu manahariririo maundu manene orire wahariririo maundu manene ri ugakora riri ona ni urekitio hiki urari wa magegania muno ni urari na uhotani urari naguo uiretu-ine waku utumia-ine waku no ugakora hena achievement we nacio uriri kihiko kia batira ri tondu giguoko-ini gwa Saitani unyite hadienda kuga iria igwete kana iria ciikitete ci guoko-ini gwa Saitani tondu uthamaki waku wi guoko-ini kwa ngoma ri nena karurigia kuohete ri agagucokia thi ugatura na maithori hinya uyu ni tukuutuanga na roho wa Ngai arandeithagia ni karurigi kanini muno karia gacokagia mundu thi ni kanyamu gatangi ni ta kauthi ga cindano karia gakonjaga uthi na ni karitio horo wako ni mandiko Ngai witu tuteithie muno na ni twarega muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndi thiini wa ibuku ria Johana 5 twambiririe haria kamraini ka mbere ngitikia ni ugutwarana hamwe nani na ni tukunyitanira hamwe nawe nigetha tuigue uhoro uria Ngai witu arekereirie kiumia giki muthenya wa umuthi na ndiretekia atiriri tukiuma Johana-ini 5 ri ikiuge thire ri ni tugukorwo tutuangite tururigi tutu ni tugukorwo tutuangite twaya tutu tuohagiririo na tuohagiririo ni Saitani na riri ndiramenya kana tuohagiririo maguru kana tuohagiririo moko twabatari ugakora ni wacoka thi twabatari tugakora ningi ni twaharuruka ni twarega kuharuruka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mutigakua ni thina mutigakua ni mirimu tutigukua na mathina tutigukua ni mirimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tukurenganga tururigi tutu na witikie tururigi tutu tugiturenganga na tugitutuanga ni kuri andu mekuohoka na momboke biu nding'oing'o icio no ciacomokaga ngithita ciacomokaga moko-ini tumwite riu ucio tukumwita mugwimi kana tukumwita kini kiaragwima mwanake ucio ni ciaimaga guoko-ini gathie na ni ainagirwo ndika ni ukuririkana ni mundiri tumukiinira nding'oing'o na ukona ringi ni yacoka ndika ni witikio kana ni thauti yo yaiguaga gwitu twameinagĩra atiriri kamunge thie na ujokerere kamunge thie na ujokerere ndika ni muraririkana turwimbo tu Ngai witu ni mwihokeku na ni cietagwo na igagioka na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe uguo ni kwenda ndirenda kuga atiriri kiria gitu kiumbukite na Saitani ni gigucoka moko-ini maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria gitu kiumbukite na kirekereirio gikomboka ni gigucoka moko-ini maitu ni gigucoka mihuko-ini itu ni gigucoka mwiri-ini witu thayu uria urite thiini wa micii-ini itu thayu uria urite thiini wa miri-ini itu ni thayu ucio ni gutucokerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kiria giaku kihurunjitwo ni ndai muno ni gigucoka moko-ini maku kiria giaku Saitani aiyite ni ihinda ria kurenga karurigi karia tondu ndurataukitwo na nduramenyete ni Saitani ukuohagiriria kareka wambate akienda tu guconorithia wira wa Ngai akienda guconorithia tondu Saitani endaga guconorithia wira wa moko ma mundu tondu ni Ngai ni kanua ka Ngai koigite ni ndirathimaga wira wa moko manyu ni ndirathimaga Saitani gwa moko maku ni mekurathimirwo wira akareka wambate wakinya hari guo gagucokia thi no ni twarega na Ngai witu ni agututeithia na ni njui Ngai witu ni agutuhotanira tuheo rwimbo nigetha tugicokereria tuingire thiini wa Johana 5 twambiririe kamuraini ka mbere na ndiretekia ndumiriri iyo Ngai witu ni agutuma ike undu thiini wa uturo-ini witu na ni njui Ngai ni agutuhotanira na kiria giaku kiumbukite ni gigucoka moko-ini maku lefu iria kinyite ugacoka thi
era ucio muriganetie ne nditi ndiragirite uguo ni kumbuka guthi ni guthie riu ni guthie biu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuheo rwimbo nigetha tucokererie hamwe nawe thiini wa Johana 5. Daigene arwaru murimu etagwo ika oya ikai muonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku etũragio ni Mahoya oya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ndi uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu wauria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo iga oya igai muonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire Amen. Ngai ndanengera na andu aya moko-ini maku twehotha kiugo-ini giaku tukimenyaga nituohetwo ni saitani miaka mingi nituohetwo ni saitani mawaganu-ini ona twageria gutiga tutihotaga twageria kuma umaraya-ini tutihotaga twageria kuma uruti-ini wa nda na uragani na uiti wa thakame tutihotaga twageria kuma uthari-ini tutihotaga uguo turiohe Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tugutuangira na tugutunangia tururigi turia mohetwo natuo ni saitani ndigiria saitani wohete andu a Ngai nacio thikiriria haria makinyite na haria marungie ndagika-ini na ithaa riri ni gucituanga tugucituanga na gucitinangia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na andu aya ni mekumbuka na ni meguthie iguru kundu kuraihu muno kundu utangimakinyira na tondu kiugo kia Ngai kiugite Ngai arirathimaga wira wa moko maitu na ati nginya ona iririe tuririaga Ngai ni ariciathaga tukaga mirimu miri-ini itu
Uguo ni twarega guturio kioho-ini na ni twarega guturio thina-ini. Ngai wakwa mwathani wakwa tutiekua na mathina ma mirimu, tutiekua na mathina ma kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tutiekua na mathina ma gũikaraga tũgĩthiaga mbere tũgĩcokaga thutha, tutiekua na mathina ma gũikara indo citũ ikĩhurunjũkaga na ikĩũraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ingĩ tũkĩendagia na thogora wa gũte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, ingĩ twendagia na thogora wa kũhurunja na wa gũte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa matũkora. O arĩ karũrigi karĩa Saitani ahũthĩrĩte ga gũtũgucia gũtũcokia na thĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra kiugo gĩkĩ matũ-inĩ ma ndungata ciaku, thamakĩra ũndũ ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, thamakĩra meciria-inĩ makwa na rũrĩmĩ-inĩ rwakwa ngĩaria ũndũ ũyũ, nĩgetha andũ aku mataũkwo na manyite. Tũhe Roho waku mũtheru, Roho wa ũũgĩ, Roho wa ũmenyo, na nĩgetha tũhote gũkũũrana kaũgĩ gaceke karĩa Saitani akururĩtie. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya, twerekereria moko-inĩ maku. Kiugo gĩkĩ ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ andũ arĩa megũkĩigua. Reke tũgĩtaũkwo na tũkĩnyite, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi thutha wa maũndũ maingĩ marĩa Jesu agereire thĩinĩ wa Judea, thĩinĩ wa Galili, wĩra mũingĩ ũrĩa arutĩte agĩtuĩkanĩria kũu guothe, no gũgĩkorwo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩathĩ kĩa Ayahudi. No Jesu we nake agĩkinyĩrĩrwo nĩ kwambata Jerusalemu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kũu Jerusalemu nĩkuo tũrenda kwaria ũhoro wakuo, tondũ kaingĩ na kaingĩ tũrũrigi tũtũ nĩ tuohagĩrwo kĩgongona-inĩ, nĩ tuohagĩrwo harĩa hatheru, nĩ tuohagĩrwo kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ. Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũtaũku. Ithuĩ tuiga atĩrĩrĩ, na tũroiga na capital letter, na twandĩkĩrwo rĩtwa na capital letter, tũtikũmenyera thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kana ona rĩaga kwandĩkwo ũrĩmi na capital letter ũrĩa andĩke ngoro-inĩ yaku na capital letter. Tũtikũmenyera mathĩna ithuĩ, tũtikũmenyera thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩrĩ kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethisaida, na nĩ rĩakĩrĩirwo ithaku ithano, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu, na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu, Jesu akĩambata na akĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu, na tonya Jerusalemu agĩkora ĩrĩ na mathĩna ma kawaida ta marĩa twanakorwo namo, mahinda marĩa twanatũũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mahinda marĩa ona twanakorwo tũkĩruta magongona ma ruo tũgakoragwo mathĩna no maratuma thutha. Nginya gũgakinyaga handũ tũkorania ũũ nĩ atĩa, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ mothe, nĩ tũrutĩte wĩra wothe, no mathĩna no maratuma thutha. Hinya wa ndaimono no ũratuma thutha. Gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu, maandĩko maroiga nĩ hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu. Ũguo kĩhingo-inĩ kĩa ng'ondu nĩ kuuga nĩ harĩa ng'ondu ciaingĩragĩra na nĩ harĩa ng'ondu cioimagĩra. Na gatagatĩ-inĩ ka harĩa ng'ondu ciingagĩrĩra na harĩa ng'ondu ciumagĩra nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ona kwanyu ũguo noguo gwatũũraga icagi-inĩ, na ndikĩũĩ kana ũmũthĩ ũhiũ noguo gũtũũraga. Nĩ haigagwo kĩndũ gĩtagwo maĩ, na nĩ haigagwo kĩndũ gĩtagwo mũnyũ kana cumbĩ, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo ĩkaingĩra ĩgĩconaga na ĩkĩnyuaga maĩ, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Ũguo kĩhingo-inĩ kĩa ng'ondu gĩtirĩ na thĩna tondũ maĩ ma kũnyua meho. Kĩhingo-inĩ kĩa ng'ondu gĩtirĩ na thĩna tondũ cumbĩ wa gũcũna wĩho. No kũrĩa thĩinĩ wa kiugo nĩ kũrĩ na kĩoho ng'ondu ici ciohetwo, tondũ mwene ng'ondu ndaramenya ng'ondu ici igĩthata, ndaramenya ng'ondu ici ikĩhuna. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga, tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte. Oho kĩhingo-inĩ kĩa ng'ondu, oho arĩithi matũũraga mageragĩra, oho arĩithi matũũraga monaga ng'ondu ikĩingĩra igĩcũna cumbĩ na ikĩnyua maĩ, no taũkwo na rĩrĩa Ngai akũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ mũingĩ mũno
muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na haha niho ng'ondu ciageraga na gatagati-ini ga kihingo-ini giki ni hari na ritwa ni hari na kibao kiandikitwo Bethesda na ritwa riu ri mandiko maroiga atiriri riria Kihibirania ri ni kuga Bethesda na ritwa riria Kihibirania ri riandikitwo Bethesda niho ng'ondu ciothe ciageraga niho ng'ondu ndungu ng'ondu njeke ng'ondu ndaihu ng'ondu noru ciothe niho ciageraga no ni hakirirwo ithaku ingi ithano Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga na haha to ni hakirirwo ithaku ithano ri ugacoka thiini wa kiugo-ini kia Ngai mandiko-ini thiini wa ibuku ria ndari thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani ona thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene ona thiini wa ibuku ria athamaki uhoro wa ithaku ithano iria mundu gwitwo Suleiman akire uhoro wa ithunu ni tuthomete uhoro wa ithunu na Reverend Lecho na nocio ithaku Ngai witu arotuteithia muno na ithaku ici ithano ri Mwathani arogocwo muno na noigwa ni ithaku ithano ni kuri ng'ondu iraingira hau kihingo-ini kiu no na kuu thiini wa ithaku-ini icio ni gwakomaga andu gikundi kinene uguo andu aya mataranagirio na giko kia mburi andu aya mataranagirio na gicoro kia mburi andu aya mataranagirio na ruo rwa mburi tondu mundu wina thina ri ndahekaga gitio mundu wina ruo ri ona ni agiaga na andu akumutiganiria mundu wonjete ri ndonaga andu akumunyitirira Mwathani arogocwo muno na ngwiciria no turatwarana hamwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kuri ithaku-ini icio ithano ni gwakomaga andu gikundi kinene aria arwaru atumunu na ithua na aria monjete metereire riria mai marithiruka uguo ni ta kuga andu matingioneirwo handu hega ha guikara na nikio ona cionje na muthenya wa umuthi nginya na mabururi maria mehinya muno na meigweta cikaraga mikira-ini ya njira cikaraga kuria kando-ini ya barabara tigane tari andu mathiite makiuhigaga magaka micii ya kuiga andu acio mena wathe magaka micii ya kuiga andu acio kuri na matari na hinya na create mawira maingi muno ni hinda ira andu mathiite makiuhigaga na ni hindi undu ucio kinyireire bururi witu wa Kenya ithuĩ tukoragwo twi thutha hanini kiria tukoragwo twi mbere nakio muno riu ta kiria twi mbere nakio muno undu uria tungihota tungitua guteng'era race-ini ni 2022 Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega andu aya maturanitie na ng'ondu ici ni ta kuga andu maikaraga na mburi ici tondu wa wonje waku wanatuma uthinikanio ruo rwaku rwanatuma uthinikanio uthini waku na wathe waku wanatuma uthinikanio nginya naria maciaranirwo nao tondu manona totari hakiri no teciragia no wina hakiri na niwiciragia na nikio mundu uria muhuthu ni athinikanagio muno ni ateagwo muno Ngai witu arotuteithia andu a Ngai wimenye haria umite na haria wathinikanirio na haria watereirwo umenye atiriri gatagati-ini ga githaku giki gikomaga mburi gikomaga thenge kwina gicoro kwina muruki muru wa maima mburi kwina bibi cia mburi no kuu nikuo tindikiriirio tondu andu othe marona uhana mburi icio wonje uria wari na andu aya monjete mari atumumu mari cionje angi no ni makwite ciiga mwena umwe no mataranagirio na mburi ici uguo na mationekaga no gatagati-ini ga thiini wa ithaku-ini ici gwiciria na tigwa mandiko moigite ndukagukingua ati niguo haria bishop arari uhoro waho he kundu Paulo oigaga kuruti Mwathani nini na ndiraria ndi thiini wa roho gwiciria githaku-ini giki na karia-ini gaka ka Bethesda no kongo ng'ondu ici cienyuaga mai na nigetha mburi itikahune mburaika ni oimaga iguru agoka kuijuga mai ngona mburi ta icio ciambaga kunjugirwo mai tondu citikionjete cikaingira mai-ini ikanyua igacoka kiugo no hagikinya hindi andu aria monjete na ithua magitaukwo na makimenya na magikurana gatagati-ini ka iria-ini riri ni hari muraika ukaga akoijuga mai makagia na hinya ni hari mundu wa Ngai ukaga ni hari roho wa Ngai urekagiririo
akoijugania mai maya akamatokoania tondu kujuga githiro gikimatukania maria me iguru magagithie nathi maria me mwena uyu magathiuka gatagati maria me gatagati magagithie mwena ucio mai macio magathobocanio torio nduca mai me cuba andara maheanaga ndawa nininaga ni hari handu koragwo yandikitwo haha thi ati shake well before youth Buraiko ucio niekaga undu ucio na undu ucio ni wakinyagirira andu aya mari atununu maithua na aria mojete tondu ni metagirira riria mai maritheruka mai maya magatheruka na mai maya matheruka mariaga na hinya wige tununu maitha makona wige tununu maitha makahinguka wige taigua Ngai arotuteithia muno na Ngai itoro tumenyerera muno na Ngai arotuinyirira tha wigitaigua utaiguaga kuma kihumo-ini giaku mai maya matheruka na moijuo maria no hotu waingira thiini wa mai maya uhoro wa kuigua konekana thiini waku mwathani arogocwo muno uhoro waku no konekana thiini waku wikionje ciaritwo wikionje utari maguru kana utari moko Ngai witu agaguteithia muno ukaingira mai-ini maya marite no hoti tondu ni moijugagwo ni muraika wa Ngai maduka makoiga atiriri muraika uyu ni guikuruka ikurukaga na ni gukokaga mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku twege tuthome kamurimi gakana nigetha nyitithanie no ndenda kunyitithania ni gukorwo gwakinya hingona tathikiriria kwi muraika wa ikurukaga agatonya iria riu thiini akoijuga mai na hingo ya mundu o uria wamba gutoboka kuo mai marikia kujugika ni ahonaga murimu o uria ari naguo kwi muraika wa ikurukaga na kwi muraika wakinyaga mai-ini macio gwakinya hindi fulani gwakinya hindi na gwakinya mweri muna gwakinya muthenya muna gwakinya ithaa rina uguo ngwicira ni wataukwo na muraika uyu okaga haria mai matherukaga akoijuga mai makoijuguka na mundu uria wetikira gutonya mai-ini macio ria mbere hindi ya muraika oka na ijuga mai maya na mai maya moijuguka Ngai witu arotuteithia muno aingira mai-ini macio ra mbere murimu uria ima naguo ukahona thina uria uma naguo ugathira ruo ruria uma naruo rugathengio thina uria uma na nyumba yanyu ukehera na ugathira uguo ni ta kuga atiriri na haha unyite wega ni kuri andu mekaga timing tondu ni kuri andu mathomete riua kuri andu mathomete riera kuri andu mathomete njata na ni tao metagwo ogiata twa njata no Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotutaurira undu uyu thiini wa ritwa ria Jesu mahinda maria mundu agiaga na mundu wa kumutonyia mai thiini andu aria me mituki andu aria me ihenya mundu wanyu imakionje agatuika wa kuhona mundu wanyu imana ruo rugatuika rwa guthira mundu wanyu imana cancer igatuika ya guthira mundu wanyu atekuonaga agatuika wa kuhinguka maitho tondu ni kwamenyekaga riria muraika aroka ni kwamenyekaga riria muraika arakinya ni kwamenyekaga ni thaa cigana ni muthenya uriku tondu manduko marauga ni hindi na uguo reke tuge ni muthenya wa Wednesday ni muthenya wa Wednesday na akinyaga thaa 3 cia rucini kana akinyaga miaraho kana akinyaga mathaa ma hwai-ni o mathaa maria roho wa Ngai arekagiriria iria-ini riu o mathaa maria muraika wa Ngai arekagiriria iria riu o ijuga mai makagia no hoti wonje ogathira mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuteithia andu a Ngai no riri thina wi haha na ruo rwi haha ni hari mundu utari mundu ungiamunyitireire ni hari mundu utari mundu ungiamuingiriria mai-ini thiini na ni hari mundu waturite githima-ini kiu agikimenya agigitaukwo agikierera wega akimenya mithenya ria muraika okaga akimenya muthenya uria oijugaga mai na akamenyaga nginya muraika ambagiriria mwena uriku akamenyaga muraika oijuga mai athiaga ri tondu ni ari na experience ya githima-ini kiu ni ari na experience na rugano ruraihu muno rwa githima kiu wagukorwo wina rugano rwa githima fulani wagukorwo wina rugano ruria muraika okaga noria harurukaga noria ijugaga mai makagia na hinya na andu aria manahonerio hau
o uikarite hau kioho giaku nikio gitumite uikarithio thi umenyere thina mwaka wa mbere mwaka wa keri nginya mwaka 38 ni karurigi gakuohererio ni saitani gagutuma tumenyere thina mwaka wa mbere na mwaka wa keri na mwaka wa gatatu nginya mwaka wa 38 mwaka wa mbere Ngai agiguteithio kiandikwo wira no kiona wira mwega muno ukiruta wira no kirutaniria muno ukigura tukuo twa mbere tugithiaga wabici no gikomborera kanyumba no gikomborera no kigia na kamurengeti na tukondora tundu turia mundu akigiaga natuo no githie kugacira wongerere giti ugithie kugacira nigetha wahi kanuni ukigure ngari kana ukigure ngari saitani agoka akagucia karurigi hagoka mundu ungi akoya position yaku na agatwarithia wira na mbere mwathani arogocwo hagoka mundu ungi akoya kiria gigiaku kirathimo giaku ihinda ni rima ikinyu ria kwamukira no ndurataukwo hena daimoni irahiuka hena saitani iratengera agoka akahiuka na kirathimo giaku agoka akahituka na kiria gigiaku nawe ugatigwo guo no kamenyera ukoiga atiri tondu ndirakibutirwo ngugika atia riu tondu ni biacara irakiguire ngugika atia ihinda ni ikinyu tuge ni twanoga nigo ikara uguo maisha macio tuikarite ni twanoga mwathani ruoro ni tugereire kahinda karaihu andu aya ni magereire mathina-ini ma ihinda iraihu tondu andu aya ni manyariritwo nginya meciria angi nginya na mena ulcers na angi nginya mena depression angi ni moimagaraga na magathie mabururi ma nanja na magathie magathukuma mbeca nyingi muno no magicoka bururi-ini wao wa Kenya magacoka haria mambiriirie matire kindu matire na hinya tondu kirathimo kiao nigiokire na gikihurio na kiahurio ni andu aria mari mituki aria mombukaga ta manyoni aria mombukaga ta roho muru nake saitani haha eharirie kugucia karurigi kau nigetha gucokie thi nawe ukamenyera ukoiga atiriri ni ndikiwe ni ate gugithiaga na mbere tondu ndambiririe undu uyu ni guthira thiraga tari wanjiko witu ambiriirie wira akiruta hardware yake yokire igitahwo ina thire wa milioni 30 ndari kindu na nia witu endagia thimiti ngwicira ni turatwarana agikorwo mundu ucio ni murathime agiakira mami orire arikie gwakira mami aita mahiga magwake thina ugiuka no kionekana agicoka thi no horo cio kiriganira riu ona aranyua njohi ni tondu wa depression aranyua dawa cia kurefia ni tondu wa depression ona na ansasi itarathira Ngai witu ro tuteithie muno ninyonete ng'ania witu akiambatira akagacira muno orire ambiriria kunyita ciana cia waciteithie orire ambiriria kunyita andu ao nigetha maigirire metha-ini iria ri nigetha ona wahota gutwarana hamwe nao agokona ati akagwithio mwathani arogocwo muno andu ni mekorete thina-ini ucio muno na andu ni mekorete ruo-ini ruu na angikorwo ni succeedite kuma kieho-ini giki Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aroneneha hinya wa Ngai witu urogia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo angi ni makiambiriirie maundu manene muno no ugakoraga maundu macio mambiriria ni maroneka me manene mundu ucio na maundu manene na nginya tukamakaga mundu ucio ena nyumba kinene ena gikari kinene ena kibiacara kinene ona na maundu manene no dinamenya uria araharurukire nginya andu makambiriria kuga korwo arari mugiri angiakite nyumba cia gukomborithia riu ngiagira keitoro tuteithia ukambiriria kubangirwo ni andu na andu makambiriria kuga nigo kiga kigire athire gwika maundu hau matari na njira nikio giacokirio nikio gitumirie acoke thi ni ndingimuiguirira tha ni tondu wori mucio wake o mundu ni ari lifestyle yake na ni uria wendaga ni uria wambagiriria wendaga kwambiriria muturire waku na Ngai witu atuteithie muno ni tondu ni njui kuri andu maikarithitio thi tiri-ini kuri andu nginya na matikarire giti giki maikarithitio thi furo-ini tondu ni mambatite handu haraihu muno no karurigi gaka ga saitani gakiruta wira bagicokia andu aya thi ni ihinda ria kumbuka ni ihinda ria kuohoka
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ihinda ria kwaga kumenyera thina tondu kwa gukorwo undu uyu ti ria mbere na ti ria keri na ti ria gatatu ndi kuri andu makoragwo kioho-ini kia mathiri ukirikia thiri wa 100 ukoya ungi ukarikia ukoya ungi ukariha haha ukoima haha ukariha haha ukoya haha ukariha haha wenda mbeca yitukagira moko-ini maku na muico wa uhoro ni urigwa Ngai toro tuteithia muno andu a Ngai twita ukona twimenye tumenye shaitani ni arathaka na meciria ma andu a Ngai shaitani ni aroha indo cia andu a Ngai shaitani ni aroha ngoro citu shaitani ni aroha meciria maitu ona miri no itu shaitani ni aramioha tondu wihoyagira mundu akahonoka rucini Hwai-ni akaigirwo thari-ini ati nie ngeririe kwirigiriria ndaremwo shaitani arenda gukugucia ucokio kigongona-ini kiu gia guita thakame ucokio kigongona-ini kiu kia uragani ucokio kigongona-ini kiu kia umaraya ucokio kigongona-ini kiu gia gucumikira ihinda ni ikinyu Ngai ohore andu aria mari ake na ihinda ni ikinyu andu a Ngai matue mikwa moige enough is enough riu ndikogwa ringi riu ndiguikara thi ringi riu ndigucoka na thutha ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kiuria no kimwe tu na kiuria kiu no tukuria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uri iguru muno Ngai witu ro muteithia na Ngai witu ro muhotanira muno na Ngai witu arweka maundu manene uturo-ini wanyu mandiko makoiga atiriri tathikiriria na hari mundu umwe watuire na murimu miaka 38 uthinikite miaka igana kawe na miaka igana ruo rwaku ururite miaka igana thina uyu ugareire moko-ini maku miaka igana kunyururio guku turite unyururitio ri unyururitio miaka igana Ngai witu arotuteithia muno kionje giki giikarite haha na miaka 38 ona gikiambiriria guikara Jesu ndari muciare ona ndambiririe ministry ona ndambiririe huduma ona ndambiririe guciarwo no riri ni tondu wa kumenyera mai makiunjuguka ni tondu wa kumenyera ithaa riria muraika okaga ni tondu wa kumenyera ati we ndari na mundu wa kumunyita munyo amutonyeria-ini thiini akimenyera murimu na akimenyera thina ona Jesu oka ndakuranire niokire kigongona kia Ngai giakinyanira gia kuohora aria Ngai athurite na akwamura andu marona no itheru andu marona no ithako andu marona no kawaida Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno na hari mundu watuire hari mundu umwe watuire na murimu miaka 38 Jesu amuona hau akomie na amenya atiri nianinite ihinda inene arwarite uguo akimwiria atiri ni ukwenda kuhonio kiuria no giki ni ukwenda tururigito tututuagwo ni ukwenda kuhonio ume thina-ini uyu ni ukwenda kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uyoririe ni kwenda kuhonio na ndirori atiriri ni ukwenda kuohorwo ume kioho-ini kiria giguturagia na thutha uturaga uterethaga tutangari kuri mbura thauti ni nene no speed irathie zero iraridi zero riria ngari irathie ndoro-ini uguo niguo ikoragwo ihana Ngai witu arotuteithia muno Jesu muro wa Ngai ni akinya na akiona mundu nianinite ihinda inene arwarite uguo akimwiria atiri ni kwenda kuhonio Bwana asifiwe mandiko ma Ngai moigaga atiriri nake mundu ucio murwaru akimucokeria atiri tarithigiriria igwe na iria koragwo nacio na iria ngoragwo nacio na iria mundu wa Facebook ni nacio nginya no muthi na rawe YouTube ni iria nacio tondu witikio hatire tondu ni menyerire thina ithuĩ gitu tutingĩhoka ona mami witu kuhinde igite mburi igikua ciothe witu tutireithagia indo cia thakame tondu twareithia ri cioka yitirwo macuba muharate-ini ikare igakua witu tari kuhinde twaigite ng'ondu ng'ondu icio ciathie kuiganira riri ciatua guciara ria mbere na ria keri igikua ciothe witu indo cia thakame itinyitaga urori atiriri ni ukwenda kuhonio ni ukwenda kuohorwo eniwe ni reke ngwire bishop mbeca ciakwa itinyitaga moko ni nyitaga milioni 1 rucini na ndamenyita gwikinya hwai-ni ndiri ndoya karamu na karatathi ngageria kwandika uria njikite na mbeca icio ngandika 1 2 ndathie saluni ndagura wigi ya 100 ndathie saluni ndagura makeups ngicoka kurora milioni ni thirire ithuĩ gitu tutithaithĩkaga tahana ũguo
Jesu aroria atiriri ni ukwenda kuohorwo ni ukwenda kuhonio thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo he muthuri uyu uhoro wa family itu tatigana naguo ni muritu uhoro wa nyumba itu tatigana naguo tondu ni muritu niona soso witu ari murogi na tondu soso ari murogi ri urogi wake atigeire tata nake ri atigeire mwari cousin gwitu tutingirathimika tondu twarogirwo ni soso ithuothe riu tirwe rugano ruria Ngai arenda ni kwenda kuohorwo ni kwenda kuhonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ngai toro tuteithia muno, Ngai witu arotuhotanira muno, atuhe roho wa umenyo na atuhe roho wa utauku. Tareke ngwire niwe mirimu imwe andu a Ngai marwarite ni mirimu ya guikirio ni daimono na ihinda ni ikinyu mirimu iyo icoke kuria yumite no ndungihota gwitikia ati murimu ucio ni ukuma kure ni ugucoka kuria yumite tondu riri wina wira wa murimu ucio wina rugano ruraihu muno arafu angi mandikaga nginya kabuku susu ambiririe kurwara kara na niona kara kare susu ambiririe kurwara kamwira bishop kau noko nani ndambiririe kurwara noko mami witu ambiririe kurwara niona murimu uria warire Uncle James niona murimu uria warire Uncle John ucio noguo warire baba ucio noguo uguo tiguo Ngai aroria mwathani arogocwo ni uthinikite ihinda iraihu ni uthinikite matuko maingi ni wina ruo ona rugano rwa handu hau ri wina ruo rugano rwa nyumba yanyu wina ruo nona tari ithuĩ gwitu mucii tutimenyaga muti uria wi haria gatagati haguka niki uri muti uria niho cousin ciakwa ithatu ciurageire na riu ni ona ni ringi njiguaga ndathinika ngaigua ndoya muko ngatengera muti-ini ucio ngitua guthi kwĩita kiundu gikanjarĩria ngacoka mucii ni kwenda kuhonio ni kwenda kuohorwo tatigana na rugano ruru wina ruo tatigana na rugano rwa thina mwathani arogocwo umenyerete thina ona rurimi rwaku rurario thina uranungo thina ungikwo scan ikumo thina no ihinda nirikinyire ria wohorwo kuma thina-ini uyu no ndurataukwo mwathani arogocwo no nduramenya Ngai witu arotuteithia muno ihinda nirikinyire ria ume thina-ini uyu no uranjira atiri ni ona ingirĩtwo thakame nie yakwe nungaga high blood pressure thakame tondu ri gwitu mucii toiga murimu ucio ni wa kimerera ni wa gwitu mucii toiga murimu ucio uria urite andu toiga atiriri gwitu iritu matakihikaga ona ria wahikahikaga gacoka hau we ni ukuhika we ni ukuiga kihiko wi mundu rume ni ukuiga kihiko wi mutumia ni ukuiga kihiko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ria matari athuri ni mekugia athuri ha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo athuri a Ngai moimanite na kuri Ngai na ria matari atumia mari atumia a Ngai moimanite na kuri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai ria wi iguru muno na hinya wa Ngai urokorwo iguru riaku. Jesu akimuria muthe ni kwenda kuhonio. Bwana asifiwe. Maandiko maroiga atia nake mundu ucio murwaru akimucokeria atiri we ona arona muthuri wa kawaida maitho make matiri marahinguka ndarataukwo arona kigongona gia kawaida arona bishop wa kawaida arona reverend wa kawaida arona apostle wa kawaida tondu maitho make matiri marahinguka. Ngai witu arotuteithia andu a Ngai tuhinguke maitho na tutaukwo ni ihinda ririku Ngai atuhete tutaukwo ni mahinda mariku maya Ngai atwihokeire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogocwo muno ni kwenda kuhonio nake mundu akiambiriria rugano ta ruria wanambiriria na ni njui wina ruo ni njui wina rugano rwega muno rwa kwanyu mucii ni njui wina rugano rwa tata wanyu rwa cucu wanyu rwa guka wanyu ni njui acio the kwanja tondu tacio the makuite ri githi ndukiri na wira makuite ni diabetes githi ndukiri na wira maritwo ni cancer ya nyondo ya left mwathani arogocwo githi ndukiri na wira tata nyothe ni marengetwo nyondo na riu nawe ni uramaka ati ona wona gathundo kanini nyondo nyureciria ni cancer ukambiriria kumakogoka kigongona-ini ihenya na no wega gwiteng'era kigongona-ini kunyita cia kigongona. Ngai witu arotuteithia muno na ni ndamaka riu ndigakue ndamaka nigetha ndigakue tondu tata ni arakuire my sister ni arakuire andu aitu ni makuaga ni cancer ni ninite cancer muno hena hinya ungi
thĩna ũcio tũtikũmenyera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndikũmenyera thĩna na kĩrĩa kĩrĩaga nyũmba ya ndigũri niĩ gĩtikũndĩa. Thĩna ũrĩa ũninaga nyũmba ya ndigũri ndũgũtũrĩa niĩ na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Josephine wa Njoya, thĩna ũrĩa ũrĩaga kĩhumo gĩaku we ndũĩ kũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njoki Rahab, harĩa ũkinyĩte thĩna ũcio ũrĩaga andũ anyu na ũrĩa ũkũrigicĩirie na ũkarigicĩria kazini ciaku ciothe atĩ mũthiaga na chain atĩ ona gũtirĩ mũraihu kũrĩ ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũkuhĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ mũtongu kũrĩ ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ mũthĩni kũrĩ ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũigaga mũthuri, gũtirĩ ũtagĩrĩire ciana mũciĩ. Nĩ twarega kũmenyera thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Stanley Munyera oiga atĩrĩ, nĩ ma bishop nĩ ndĩtungumanĩtie mĩaka mĩingĩ, but what we afford is paying bills and putting food on the table, but no prosperity, yet loan are at standstill. Ngai tũteithie. Tũtikũmenyera maũndũ maya na nĩ ũĩ roni nĩ wega mũno, no ũthũkũmagĩra arũme maikarĩte thĩ na nĩkĩo ona mabengi makĩringĩrĩria andũ mathiri ũguo. Ngai nĩ arathime andũ ake, Ngai nĩ anenehia andũ ake, Ngai nĩ arathime. Ngai ũyũ rĩ twĩtĩkĩtie tareke indĩmũrie kĩũria na mũnjokerie. Bwana asifiwe. Na mũnjokerie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ kĩhũthũ. Gĩtũmi kĩa Jesu kũrathima ciũngũyũ igĩrĩ na mĩgate igana na ikĩrĩo nĩ athuri 5,000, arũme 5,000, arũme 5,000 na muoya arũme ũrĩa makĩrĩa arĩ inyama na mĩgate. Arũme nĩ arĩ inyama mũno na mĩgate 5,000 no kĩama kĩoimire harĩ ciũngũyũ igĩrĩ na mĩgate 5. Ka Jesu ciacokete mũtharaba-inĩ. Ngai ũyũ rĩ ndangĩkwĩhokera gũtheremia ciringi ĩno yaku ĩtarĩ na mathirĩ. Wake nyũmba yaku ĩtarĩ na mathirĩ, ũgũre plot yaku ĩtarĩ na mathirĩ, wohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. No nĩ tondũ nĩ twamenyerire thĩna wa mathirĩ rĩ, tũkĩmenya nĩ tũrĩthũkũmagĩra mabengi o maikarĩte thĩ. Itonga ithakaga na budget ya mũhuko witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na ndiroiga ũguo ndĩ handũ ndĩna thĩna naho. Ndiroiga ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha andũ a Ngai mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ aringe kĩama. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa ciama na nĩ Ngai ũheaga mũndũ thayũ na akahe mũndũ kũiganĩra one na ciringi 1 one na ciringi 10. Bata nĩ hakorwo he no thingu no theru. Ciringi icio 5 rĩ nĩ wĩtĩkĩtie no ciĩke maũndũ manene, nĩ wĩtĩkĩtie no irutĩre Ngai wĩra, nĩ wĩtĩkĩtie no irũgamĩre famĩlĩ yaku. Gũtirĩ andũ mahihagia mbembe na ũgakorwo mũndũ ũcio akomborete nyũmba na nĩ ararĩhĩra ciana thukuru na nĩ arahota gwĩka na nĩ mũkenu tondũ ciringi ĩno nĩ ya mũndũ mũthingu ũyũ ũrahĩhia mbembe. Ciringi ĩno ndĩngĩkorwo ya mũtumia wendagia makorobia. Mũndũ wendagia makorobia make akeinũkĩra endia 5 akaiganĩra, no Ngai akaingĩrĩra ciringi ĩno ya mama makorobia. Tũmwĩte mama makorobia ũmũthĩ, mama avocado. Ũkamũragia atĩrĩ, we nyina wa Wanjikũ ũthomithagia ciana naki na makorobia maya 5 wendagia. Harĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga we nĩ ũthiaga mbũrũrũ tondũ ũthingu wa Ngai nĩ ũrĩhaga, hinya wa Ngai nĩ ũrĩhaga. No rĩu andũ a Ngai marathĩna na magaikarithio thĩ nĩ Ngai mũno, magathĩna na magathira na magatahwo indo ciao nĩ Saitani. Ngai witũ arotũteithia na okorwo kũrĩ kĩndũ kĩrĩte ningĩ andũ a Ngai nĩ ũhoro wa mathirĩ maya ũrĩhaga na 10%. 10% iyo nĩ ninĩte andũ a Ngai na nĩ kũnina ciama icio cia cairoko, na ti andũ aingĩ a cairoko macabaibaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ti andũ aingĩ macabaibaga, nĩ roho mũũru mũno tondũ nĩ roho wa ũici, nĩ roho wa ũhahami. Ngai witũ arotũteithia tondũ thiaga ũkĩrwo atĩ kũrĩa na 20%, 10%. Ngai arotũteithia ũhoro ũcio nĩ tũrĩaria tondũ wĩ orodha-inĩ ya gũthomithia andũ a Ngai. Andũ a Ngai maigue ũrĩa ũkwenda kũnyita nyite, ũrĩa wĩki tondũ aingĩ nĩ kũgama haya mũgũthiĩ atĩa mathirĩ agathiĩ tondũ ndarahota kũhingũka maitho, ndarahota kũigua mũiguĩre wa kĩroho. Nĩ ta mũndũ ũyũ aroria atĩrĩrĩ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũkwenda kũhonio? Tathikĩrĩria. Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ araikũrũka mbere yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa mũthuri ũyũ enaruo, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ gĩtheru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũteithia. Jesu mũrũ wa Ngai arakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio?
nĩ ũkwenda kuohorwo waganu-inĩ ũcio, nĩ ũkwenda kuohorwo mũrimũ-inĩ ũcio ũrwarĩte nĩ tondũ wa mawaganu, thĩna-inĩ ũcio wĩ naguo nĩ ũkwenda kuohorwo, nĩ wĩtĩkĩtie kũrĩ wĩra Ngai angĩruta igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ wĩtĩkĩtie karũrigi gaka Saitani akuohereirie gagĩtũma ũmenyere thĩna, gagĩtũma ũkorwo na ũira mũnene wa karia-inĩ kau, na gagĩtũma wĩhoke andũ mena mwĩrĩ na thakame ũkĩaga kwĩhoka Ngai, atĩ niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonya iria-inĩ thĩiniĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũtonyio nĩ bishop iria-inĩ thĩiniĩ, ũgũtonyio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũgũtonyio nĩ hinya wa Jesu witũ, ũgũtonyio nĩ ũthamaki wa igũrũ, tondũ nĩguo rekereirie ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha ndĩmĩigue na ndĩmĩtaũkwo, na nĩgetha nawe mĩigue na ũmĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũkuohorwo, nĩ ũkũhonio na ndĩmenyera thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ wega ngwĩre kũmenyera thĩna nĩ ũru, kũmenyera ũndũ ũmwe nĩ ũru, tiga kũmenyera thĩna ũcio ũgatugaga atĩ nĩ lifestyle yaku. Ĩhĩ nĩ tũkuohorwo karia-inĩ gaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na gũthũkia mũno, mwene hinya nĩwe wakinya, mwene ũtwarania nĩwe wakinya, ũguo we to nginya aingĩre maĩ-inĩ nĩgetha injuge maĩ magĩe na ũhoti. We arabatara kwaria na mũgambo, arabatara kwaria na rũrĩmĩ rwake, arabatara conversation njega yaku nake, no hingũke maitho no taũkwo, na wona wemenya nĩ ũkwaga kũmenyera thĩna, nĩ ũkuma kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwene hinya agĩkinya ho, mwene kũhonania agĩkinya ho, ona akĩarĩ matu-inĩ no amenyaga kĩrĩa kĩonje no ndagĩkora harĩa, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai na igũrũ nĩ kuona ndarĩ ũndũ atoĩ wa thĩ na wa igũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, nĩ amenyaga kĩrĩa kĩonje ona gĩtingĩteithĩka, nginya rĩrĩa ngakinyithia magũrũ makwa harĩ kĩo nĩgetha thiĩ ndĩkĩohore. Nakĩo kĩonje gĩtiataũkirwo atĩ ũrĩa ũkire nĩ mũnene kũrĩ araika, atĩ ũrĩa ũkire nĩ mũnene gũkĩra maĩ macio, atĩ ũrĩa ũkire nĩ mũnene gũkĩra gĩthima kĩu. Ambĩrĩria kũheana ũhoro wa karũgano kau. Mũthuri ũyũ ũhoro wa handũ haha hoya ngũhe, ũhoro wa itũũra rĩrĩ njũria ngwĩre, ũhoro wa andũ aya niĩ ndĩmoĩ ũũ, nĩ moine na Bishop John Githiri ũcio ndĩmoĩ ũguo, tigana nake, ũcio nĩ thĩna mũtheri. Nĩ moine na Reverend ũcio nĩ thĩna mũtheri, ũcio tigana nake. Niĩ kwa John ndiendaga kũmũigua, ndiendaga kũmũthikĩrĩria, ũguo rĩu tiguo rũgano rũrĩa ũrenda ũheane, tondũ thĩna nĩ waku. Mwathani arogocwo, thĩna nĩ waku, nĩrĩo menyerete thĩna, nĩrĩo menyerete ruo, nĩ igũrũ nĩ rĩakinyia ihinda rĩa gũtuanga ndigi ici ciothe, rĩa gũtuanga mĩkwa ĩno yothe, nĩgetha wohoke umagare ũthiĩ ũkiugaga nĩ nyonete wendo mũnene ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ ona arona tarĩ mzee wa mtaa, arona tarĩ athuri arĩa wazee wa nyumba kumi, tondũ itũũra rĩu ngwĩciria Ngai witũ arotũteithia mũno, ndarataũkwo, arona nĩ mũndũ wa kawaida. Mũthuri we, mũthuri Jesũ akĩona haiya, ũyũ mũndũ ekũraihu mũno, ũyũ mũndũ meciria make mekũraihu mũno. Taũkwo nĩ hinya na roho wa Ngai, taũkwo nĩ ũtwarania wa Ngai witũ, taũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ ihinda rĩrĩa Ngai witũ arekereirie, na ũrĩa hinya wa Ngai ũtariĩ, na ũrĩa hinya wa Ngai ũhana. Na ndũkahane kĩonje gĩkĩ, nĩ kĩonje na nĩ kĩonja nyingĩ rĩu nyingĩ maitho, nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kĩonje gĩtirahota gwĩtwara harĩa, na nĩ hokire hinya, mwene hinya, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ na akinya, na Saitani areka gĩthuri gĩkĩ kĩonje maitho ningĩ, ona kĩamũrora kĩrona mũthuri. Mũthuri ũkwendaga mbũri iria cingĩraga haha njĩra-inĩ ya kĩhingo iria cikaraga kũrĩa ithaku-inĩ? Mũthuri nĩ ũkwenda kũhonio? Mũthuri ũhoro wa haha rĩ ndĩ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo, na Ngai witũ arotũma tũmenye ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa Ngai endete mohorwo, na andũ a Ngai mũtige kũmenyera thĩna, tigai kũmenyera thĩna, tigai kũmenyera ruo, tigai kũmenyera thĩna, na ndũkamenyere thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu, na ndarenda ũmenyere thĩna wa hau gĩthima-inĩ kĩu, ndarenda ũmenyere thĩna wa gũtũũra hau ũguo ũriaga
ati nduthiaga mbere kana thutha nduhana na ndutarie ati area ria ui ni 360 itagwo atia area ya Githiri ni 360 hau guthiruruka uguo ima haho gacoka ati no uturagio ni Ngai niguo Ngai ni atuturitie ni atumenyereire no ni hinda ria gutua mikwa na kuga yes ni ndakura ni ndamenya na Ngai ria njitikitie ni munene ni Ngai wa ciama ni Ngai ungiringa ciama cia ciungu cingiheire ni andu aingi ni Ngai ungiringa ciama cia migate ingiheire ni andu aingi oguo cio ni Ngai ria ngutwarana nake ni Ngai ukunduta thina-ini wa ngoro ni Ngai ukunduta thina-ini wa mwiri ni Ngai ukunduta kioho-ini kierimu tondu Jesu ni okire no muthuri no kiojo no kumeka muthuri we atiraiga atia ni ukwenda kuhonio mwathani rogocu ndaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku mwathani mareke tutikamenyere thina leke tutikamenyere waganu leke tutikamenyere mirimu leke tutikamenyere maruo Ngai wakwa mwathani wakwa ihinda rikinyu wohore andu aya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria mekwenda kuhonoka toria turaga muoyo muthamaki wa thamaki honokia thuri aya honokia atumia aya honokia anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge umohore cioho-ini cia mathina umohore cioho-ini cia kumenyera maruo na mathina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mohore cioho-ini cia mawaganu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu thingu ni waku na niguo rihandu aya mundu kuringana na uthingu wake thiini wa ritwa ria Jesu ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani reithia andu aya Ngai no matungate no maturie Roho Mũtheru wa Ngai itikira gukorwo ri iguru ria marute no mathomithie no mahotithie kumbura na kuga Jesu ni mwathani na ni mohoretwo na ni mahonetio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai amurathime muno na mwike wega njitagwo Bishop John Githiri tuma no nyitaniri nawe mahoya-ini ma Hwai-ni kigongona-ini gia Theophilus TV haria twihokeirwo ni Ngai kurianira nawe na guthaitha Ngai hamwe na twitikie hamwe ati hinya wa Ngai uri iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu nitukonana nawe muthenya wa rucio Hwai-ni 1:30 nginya 3:00 na mathaa ma 9 cia rucini ni mugukorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Ngari na no tugukorwo tunyitanire hamwe na inyu muthenya wa gugikia na Ngai witu amurathime na mwike wega nitugukorwo twi live nake ni tondu wa ciuria 2-3 cikiuririo na Ngai atuhe roho wa utithi tugucokia muno na tithi tungimenya guthomithia kiugo giki muno no Ngai witu ni mwihokeku tondu ni roho wake thomithanagia ithu tuhuthagirwo ta feso cia wira wa mwene na Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega uguo tuonane rucini 9 na tucoke tuonane rucio Hwai-ni 1:30 na Ngai amurathime na mwike wega ungenda kwaraniria na ithuĩ namba citu cia thimu ci hau na ndiretekia Ngai witu ni akurathimite na ni agwikite maundu mega o toguo Ngai aturirikanite wega wa mwathani witu Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Good night, bye bye, tuonane rũciũ rũcinĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ. God bless you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
Yageta theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩa mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.